Wow, turugamite na iguru oro uguo. Kidogo tulije. Turugamite na iguru oro uguo. Nijo ikorore ni igongona riaku hari ciugo iria ungira mwathani. Ikana itigua. Ugacerwa igongona o riothe. Murata waku angi-succeed. Tiga kurakara. Tondu rucio niwe uga-succeed. Igongona riri ngigacira muthenya wa umuthi. Ndukarakare. Tondu nawe riaku rucio nirio rikagacira. Na tondu tukire na wendo munene nikio kuona horo ino ni jihoru nigetha tunyitirire our brother. Wena gitio kinene moe guoko gwaku na iguru. O ndagika oro imwe wire mwathani ciugo igiri. Mwire agirie igongona riri. Korwo ni igongona riaku ni hari ciugo iria ungeri nigetha nake Pastor Frank oke na haha nigetha atuhoere tuingire igongona ritu officially. Na Ngai ni mukurathima. Gitio kinene tuhoere na Ngai akurathime. Rekei tuinamie maitho maitu tuhoe. Nitugucokeria ngatho mwathani, nitukwenda gugutia, nitukwenda kuga ni wega. Ni thengio tondu muthenya uyu wa umuthi mweri 10 ni gubangwo wabangirwo no we ni utumire gukinyanire. Ambukira kumona ugoci tondu we Ngai munene na gutire kuganania nawe. Riu mwathani ni tukire nundu wa ndungata yaku igwitwo Njoroge. Nigetha tumunyitirire tondu ni ati ni agutungatite ihinda iraihu miaka 12. Ndahoya mwathani muthenya wa umuthi wonanie uhotani waku muturire-ini wake. Uria mwathani Jehova Ngai ana gutungata kuria ana guthiira mwathani undu ana gwikira Ngai ukimukenia muthenya wa umuthi arona ni wa muriha thiini wa ritwa Yesu Kristo. Andu ana mokire guku Ngai otoguo mokire na wendo munene ndametirie fifa yaku na grace yaku. Ndahoya mwathani kiria mehaririirie kunyitirira ndungata yaku nakio ugithagathage mwathani no kimarathime na makiuma guku nao maume mahiruru ni hinya waku ona marathimitwo niwe tondu we wi Ngai. Nitukwenda kuregana na roho wothe wa wiru. Nitukwenda kuregana na roho wothe uria mwathani Jehova Ngai ukagagania andu riria kwina igongona ta riri. Twahoya tu roho waku na wendo waku ona ngwataniro yaku njega. Ari othe makwaria ageni othe maguka twahoya mwathani we wonekane no muhotanire tondu wi Ngai witu. Na twahoya kiambiria kiega gitagati ona makiria kirikiriro thiini wa ritwa ria ithe ria Muriu ona ya roho mutheru. Amen. Turugamite na iguru oro uguo tukuina rwimbo rwa Njoroge James rugaga ithuĩ turia Ngai uria rugamagia makombe na ihenya. DJ says more. Haya ni mikono twende. Piga makombe kwa Yesu. Tabere ya kuwe kore tubikiena. Na kiokerero kiragibuka. Determinate na hinya uria munene. Uria ukeje muthoni watu. Igweto ya Ngai uria urugamania. Igweto ya Ngai uria urugamania. Igweto ya Ngai uria urugamania. Igweto ya Ngai uria urugamania.
kihoto turia hotani todo turia gayure munene waita kihoto turia hotani todo turia gayure munene waita inyano hoti we mwoko inde mwako wagoge toba itwe tugithereme nakoya mwathi gukirekerenge niguo miturire iturigi Kwira itwe turi agayuria murata wakwa ume twaruga nidina ukagukwira itwe turi agayuria itwe turi agayuria uruga mania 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 ndio tutije hoto turia hotani todo turia gayuria munene waita riu njoroge ndirenda wambe wirorere nginya kuria thutha uria andu mokite na wendo aya othe mokite ni undu wa gukwenda geithia njoroge nawe mageithie riu ati umuthi ndarauga ugaibu umuthi ndarauga riu na gitio kinene ndirenda nyambe munjitikirie turugamite oro uguo tuingirie our Bishop Ben nigetha nake aikire igongona inene gituko ti wega na Ngai witu ni akumurathima koguo ngikorwo Bishop ni akinya hindane riri nigetha tumuingirie na Ngai witu ni akumurathima amefika aha tena DJ wabikana Bishop Ben Atuya. Aha. Aha. Bori samba tubaga, boroge ti aibu, baba samba tubaga, boroge tefu, ya wanora maungo, banya weke iwo, bala suga rende, okona rende, ya wanora maungo, banya weke iwo.